wakwa JKD harĩa rĩ nĩ ũthire nawe no twĩ hamwe Bishop na atungatĩri othe asanteni sana. Nyuma njĩtwo ngĩrĩkia ũyũ anjĩta mũtungatĩri anjĩta ndona u hatirĩ ũndũ ingĩgĩka kuo gĩkarati nĩ ngũgũcokeria microphone ino thura ndagĩka ĩmwe njaria ndagĩka ĩmwe mũcirĩra wĩhe hinya tona no ũgakua twĩciria atĩ ũramaka tondũ ũgũtũra ũguo mĩndĩ na mĩndĩ aca wĩhe hinya wĩyũmĩrĩrie no nginya wĩhe hinya mũtũrĩre waku no ũgũtũra nĩ mũtungatĩri ũriganĩrwo ũthi na mbere kũrĩa ciana ciaku ithe tiguo na family na arĩa matigĩtwo othe mwena hinya kuma mwena ũũ na mwena wa kũrĩa Kinangobu rekei tũgĩe na hinya nĩ tũgatwo tũnyite na mũcirĩra na tũkaruta wĩra nake kahinda kanene Mũmathai Ole Somore na mĩthako ĩngĩ tũkĩrutaga nake no mũtangathi wa redio no mũhũri biacara na ũndũ ũrĩa mũcirĩra angenagĩria nĩ gwathĩka ũngĩtũma mũcirĩra handũ kana eke ũndũ mũna kana mũhoe mawaitha ũndũ mũna nĩ athĩkaga kana ũmwĩre thiĩ teithia ng'ania nĩ athiaga na ihenya mũno koguo mũcirĩra gĩtĩo kĩu gĩaku nĩkĩo gĩtũmĩte ũkorwo hana ũguo gĩkĩie Mojos thank you ũyũ nĩ mwendia wa gas kũrĩa mwena wa Thika ũyũ mwenja Mathara ũrũgama we yes ũcio no endagia gas kũrĩa mwena wa Thika ĩtagwo Nuru Gas yes nĩ mũrata wakwa na mũrata wa mũcirĩra wa kahinda kanene mũno ũndũ ũrĩa nguga ngũnengera gĩkarati we microphone no hau mchungaji nĩ ngwamba gwĩka ithabu rĩakwa ngona mũcirĩra tondũ nĩ tũraria ũhoro wa ciana na kĩ nĩ kĩngĩhota gũikĩrĩria no ndethugunda ndeka ithabu rĩakwa ndeika na Ngai andeithia na ndauga harĩa mũcirĩra aikaraga harĩa akomborete nyũmba ndeka ithabu ndona nĩ rĩkũingĩrana nginya Dithemba nĩ ngũrũgamĩrĩra nyũmba ĩyo akanarute ona teni ko mũcirĩra wĩ hau ũguo hurũkĩte ũmenya gũtirĩ mũndũ oka gũkũringaringĩra nginya Dithemba no ĩkĩringa Januari ũgakorwo na mahiũ wega marũbanga na nĩ gũkorwo ithe ndagũkorwo aceto kuo Ngai amũrathimĩra mwĩke maũndũ mega andũ a Ngai asante sana wapi makofi ya mzee thengio nĩ mũrata witũ na nĩ atũtũmaga mawĩra maingĩ mũno na mũcirĩra na tũkoiga rathimo in fact mũndũ angĩkorwo ararĩ mwega andũ a Kathoreki mwega gũkũ nĩ thiaga mathiko ngaigua andũ a Kathoreki makĩina atĩ rekei akahurũke rũgendo reke tũrarĩ handũ hangĩ mũndũ ũragiĩte andũ biũ ainĩirwo rũrũkũ mathiko-inĩ gũthiĩ nĩ gũthiĩ ti gũcoka nĩ ũrĩa agiĩte andũ rĩu ũyũ nĩ arathiĩte wega biũ na andũ ũndũ ũngĩ ngwenda gũtangatha he andũ tũrarĩ mathiko harĩa tũrarĩ mathiko rĩ rĩu mũrĩngĩ no nginya ngaikara ngĩhũgũraga ta ndĩ na wifi harĩa tũrarĩ mathiko mũndũ ũmwe ararĩra piũ akĩoywo na ihenya agĩtwarwo nyũmba na andũ makĩmũtiga akĩhorera kũ nyũmba tũgĩcoka na kũrĩa irima-inĩ kumbe mũndũ ũyũ na ti wa family arĩ mũici akĩiya TV akĩiya gasi koguo ona mũndũ ũrarĩra ũguo na ti wa family atimũhutie handũ ha nyũmba nĩ thara-inĩ sawa athiĩ ahorere kũu arĩkia kũrĩa ndagatũigĩre kũ rũgongo ndĩrenda gwĩta Kamau nĩ Michael MC ũka nĩguo wĩte atangathi warĩkia atangathi na nĩnjĩte athaki a mĩthako thank you hora gĩkarati rũhĩrũ wega asante sana nĩjitagwo Kamau wa Amina Baba MC na mũcirĩra mũrata wakwa na nowe mwarimũ wakwa maũndũ-inĩ maya ndĩrenda gwĩta amemerekia othe arĩa me gũkũ moke haha amemerekia othe arĩa me gũkũ moke haha na ihenya mũno ndĩrona Wahianyũ nĩndĩrona Simon Kibe nĩnguonete Muna inyuothe arĩa mwĩ gũkũ na ihenya mũno tafadhali amemerekia othe na ihenya kagweta tabarĩra ĩrĩa wĩkaga na kũrĩa ũkoragwo nĩgetha tũrĩkie nĩndĩrona twĩna Sami na akĩkĩraga mĩgambo kũrĩa nĩtũgwĩcibisha karibu sana Muna ngwĩciria no tukĩgeithania ihenya mũno tuhere speaker ĩyo nĩ ũndũ wa njĩtagwo mzungu mwenyewe
kuma kuria gwa Kigoco FM kuma thaa 11 nginya thaa 3 thiine wa tabarira ya kuinekiriria na guku Kigoco FM inyitagira 98.6. God bless you. Thank you. Gwiciria no tuikare turorete andu tarara hujia. Tondu ha ndeto iria nyingi cigucoka kwandikwo na iria tutanoiga ni mwageithika na igana meroragira Inooro TV. Tabarira ya njera itagwo atia? Tabarira ya gwetha andu aria morire itagwo atia? Tabarira ya andu mena mawathe itagwo atia? Njĩtagwo Simon Muchirĩra, nĩ mũrata wakwa mũno mĩaka mĩingĩ, na kando no guo nĩ akoragwo arĩ mũrata wa kũndũ kũngĩ ndutaga wĩra thukuru wa NIBS Technical College, ndĩ mwarimũ. Nĩ mũrata witũ mũno, na koguo ndoka nginya na ndũmĩrĩri cia macakaya kuma kũrĩ thukuru wa NIBS Technical College ũmĩrĩria, na gũtirĩ hĩndĩ o ta ũrĩa wĩ makĩria ma mĩaka 10 tũtirĩ twaga kwaria maybe kiumia o kiumia kana mahinda mothe tũgũthiĩ na mbere na ũrata ũcio, na no ngũthiĩ na mbere na gũkũmĩrĩria. Asante sana. Asante sana. Horai wathire kũrũhĩrwo wega. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Tuga Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe tondu maũndũ mothe nĩ make. Ona ndaneneha ngenda ũkaigana ũguo ũcio maha. Wa mbere njuge kũrĩ Muchirĩra, he is my good friend, na tũkorwo tũgĩcemania nake mĩtambo-inĩ wĩra-inĩ wa na gũkũ nja wĩ kũndũ tũcemanagia nake tũkarutithania wĩra, na ndoka njuge ndiramũhoera thayũ wa ngoro kũrĩ we na family yaku na tũ junior. Ngai aromũhe thayũ na mũkorwo mũkĩiganĩra. Uga wahianyu, uga mũting'oe wahianyu. God bless you. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Asante sana. Niĩ ha marĩtwa makwa njĩtĩkagwo Sammy Isaacs Muchirĩra, tũrutaga nake mĩtambo-inĩ ya Kigoco FM. Mĩaka ĩho ndakũrehagĩra tabarĩra ya Kigoco Reggae, no ihinda-inĩ rĩrĩ ndutaga wĩra na ceceni ya Kameme TV ngũrehagĩra tabarĩra ya BBC Wildlife Documentary, na ningĩ no niĩ mũgambo ũrĩa ũiguaga wa kwĩra Kameme kayũ ka mũingĩ gaka noko kayũ gaku. Thank you so much. Horai Sami rũhĩrwo wega. Ona ni ndaneneha ngenda gũkorwo na thauti ta ĩyo. Asanteni sana. Tũgeithanie icia rĩera-inĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ ngĩmũrĩaga inyuothe. Bwana asifiwe. Amen. Muchirĩra tumĩte kũndũ kũnene mũno nake, twanatangatha nake, twanakorwo magongona-inĩ matiganĩte, na nĩkĩo njugire ũmũthĩ andũ arĩa angĩ magĩũka ndingĩenda gũtigwo thutha, tondũ hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa ndĩ na ũndũ ndamwĩta okaga speed ĩkĩrĩte ya Usain Bolt, okaga speed ĩkĩrĩte ya Omanyara. Rĩu naniĩ ndakiuga gũkũ ngũka na speed ĩkĩrĩte ya mũndũ ũretwo Tebogo wa kuma kũrĩa Botswana. Hamarĩtwo njĩtagwo Evans Wanyoike. Ndanakorwo Kameme, ndanakorwo Kayũ, nyĩmbo nĩ nyinaga, ngakena mũno tondũ ona mũthenya ũngĩ tũrarĩ gũkũ kwa Mũnyonyi, ũguo gũkũ Gatũndũ tirĩa mbere, ndanakorwo ngĩũka gũkũ maita maingĩ. Asanteni sana, Ngai amũrathime, na makĩria ngacokeria Ngai ngatho tondũ Muchirĩra ũrĩa tũrarĩ nawe kũrĩa Turako nĩ ndona nĩ ũmĩrĩirie. Ngai akũhe hinya makĩria we na family yanyu, ona mũhote kũũmĩrĩria ona makĩria. Asanteni sana. Thank you. Horai Evans Wanyoike rũhĩrwo wega. Asanteni sana. Ndĩrenda gũcokeria gĩkarati nĩgetha nake atwĩtĩre comedians arĩa me gũkũ. Otorenda mũna na Instagram kama wa Amina Papa, ona ndĩ mũmemerekia, na tũcemanagia nawe o mũthenya wa Monday, Wednesday na Friday tukĩrorera mohoro Kameme TV. Mũhũrĩrei makobi. Na wagenia. Ũkĩenda kũgĩa na base ta ĩyo ndiũĩ nĩkĩ. Mũndũ ũcio ndiũĩ nĩkĩ arĩaga. Mũreciria nĩkĩ? Nĩ irio irĩkũ irĩ base kana nĩ ngima nyingĩ? Athaki ũkai haha. Ndĩrona Niko. Athaki othe ũkai haha. Ndĩrona athaki nĩ aingĩ mũno. Ndĩrona athaki nĩ aingĩ mũno. Athaki ũkai haha inyuothe. Nyina wa Gĩceha. Nyina wa Gĩceha ũkai. Augusto. Athaki nĩ Kagesh Kamau. Kagesh Kamau. Athaki nĩ aingĩ mũno.
Ona ko ni uthakaga ukiruga no uke no tukugwete baadaye no ndona tamathira oguo ona ingire tukwambiriria na ladies first zoke tuke mwena uyu ungi wa men. Murega tumukumia Yesu Kristo marĩtwa makwa njĩtagwo Shiro Ann Waringa ndĩ mwerũ mũno industry ĩno na nyitĩrĩirwo mũno nĩ Ole Shomore ndirĩ ndathaka handũ atarĩ na gĩkarati atarĩ na ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno na ngwĩre Ngai wa muoyo hamwe nawe na ciana icio no igũkũra na gũtirĩ family ya gũkuĩrwo nĩ ũgũtũra muoyo nĩgetha ũrahage mawĩko ma Ngai. Mũrĩka rweni oiga nĩ mwerũ mũno ngwĩciragia ona to industry ona ũthiũ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo mwana wa mũthamaki Resho Nyambura wa Kũng'ũ kana mwari wa Mũngai. Bwana asifiwe. Rĩrĩa mũkĩnjũ rĩa mũtuti rĩu rĩa wa gĩtheca ngũgĩũkĩte kũmũcaria gũkũ na ndiramuona na gũthũkia mũno ndĩrona wakiri wake haha ũrĩa wendaga gĩtheca wakwo biũ. Ũyũ nĩwe warĩ wakiri. Mwathani arogocwo. Mwena wa kĩgongona Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mũcirĩrĩri nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgwĩka wega. Ũkorwo kwĩ mũthuri wa bata mawĩra tũthiaga mũcirĩrĩria andũ a Ngai mwĩ arũme ũrĩa metũrungubĩ na memĩtugo mĩũru na matendaga kuonwo. Mũthuri ũyũ mwana wakwa akuaga tũhĩ twake twĩrĩ nĩtwĩte tũhĩ nĩtuo tũhũraga inanda kũu. Korwo mĩtugo mĩũru no akue ciana ciake kũndũ ta kũu no akue. Ngai witũ nĩ egũgwĩka wega mwana wa niĩ na Ngai nĩ arĩũkaga gũkũrora. Bwana asifiwe. Kwerwo atiga mũthuri na ciana indo cia thĩ ĩno na twacaria no cia wĩra watũ. He handũ mwaiguerwo atiga indo. Mũcirĩrĩri Ngai nĩ egũgũteithia na ciana icio nĩ igũthoma. Mwathani arogocwo. Twĩkuo mũno nĩ ũndũ wa Mwathani andũ a Ngai thĩinĩ wa nyũmba ya ithaga rĩene na nĩ tũracokire tũramũkana mũrumo mũnene tũrĩũkaga kana na gatano. Bwana asifiwe. Nĩngũcoka tondũ nĩmũrona njerie na nda menye kana nĩ ya kĩmemia kana nĩ ya thuku. Ithe tiguo andũ a Ngai no nginya tũmenye nĩ yaũ na nĩndĩracokia Tamara tondũ gĩtheca ndigiri ũguo mena mũka na matiandigĩire mbia. Ndĩratwarĩ ndegwa mapesa mwana nĩwe ndĩratwarĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na kũhurũkia mwarĩ wa ithe witũ. Wapi makofi yake jamani. Asante sana. Magelesha. Mwathani agocwo. Amen. Hama rĩtwa njĩtagwo Mercy Kimani na ndĩ mũhonoku. Ole Shomore nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ nĩwe wabundithirie gũthaka mĩaka ya hau kabere na he kamũtu tũragathagĩrĩria nake ndĩramũragia nani amekuita akanjokeria nimeitwa na ukari. Yes. Wapi makofi yake. Mwathani agocwo rĩngĩ njĩtagwo Mũthoni niĩ ngĩingĩra industry-inĩ ya gũthaka mĩthako ĩno ya ngerekano ndonirio nĩ mũcirĩra na nĩ ngenaga mũno. Mũcirĩra nĩ wega mũno nĩ tondũ nĩ watũmire tuoneke kũndũ kũingĩ na nĩ ngoragwo nginya geria mũnyeka. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Asante. Ndamũgeithia. Wa mbere nĩ rabi ciakwa kũrĩ Shomore personally. Tũgĩkwo elections ndarĩota haha nĩ ndarucire mwana wakwa warĩ 17 years old na hapa Tuesday nditigaga kuga ũguo nĩguo kũmĩrĩria andũ. Nĩ ndateithĩtio mũno nĩ andũ a TV a radio makĩhoera thakame kĩmwana gĩ thibitarĩ gĩgĩcoka gĩgĩpass on Tuesday. On Thursday nake baba agĩpass so makomire mocarĩ 1 week na Ngai akĩnyumĩrĩria na Shomore nĩ okaga gwakwa mena gĩkarati na mũtumia wake nginya na mũtumia wake. So thank you so much. Itene ganithia nĩ mũnjũĩ. Thank you mũno. Njĩtagwo Nicholas Mwangi kana Kĩbũĩ rĩu nĩrĩo njethaga mũtu narĩo na ngoragwo ngĩka commercial adverts cia Citizen na Inoro Maridadi Pioneer Feeds. Ici tureka PCF iyo ni insurance iho ya KWFT twina Otosh na ni thiaga Maisha Magic Plus ciothe gwiciria aya makinyona haha manyonaga ndi veteran wa tondu I'm 10 years old in TV na ndikiganaga njikara ndi low profile aingĩ no makorwo matanjũĩ na nĩ ngenete mũno na ndĩna ngatho cia mwanya cia Royce
Alois, you are my good friend. Ndio mai sana ya pass ndaheirwo mai hakuhi pick up ngima maumire guku Juja magithie kinya Karau maria manyuirwo ku makinyuo mangĩ na nyukie tondu ndamahurukirie kundu tofauti. I'm the only son na nini ndari na mwerekeo wa gwika uguo na ni directed ni baba, so kuria ndahurukirie baba na nyuki mai maria manyuirwo ku mari ma Alois na Nyahururu mari ma Alois. Thank you so much Muhesh. Ndikariganirwo Alois urathimwo haria wagera hagecora mandathi cha yukagura itha utie ni waruta wira mwega. Haya, mwathani agocwo njikai ugo iko ni muranyona hau sani ndaroraga andu uguo ngamera roi ucio ngi mugeithie na kiwaria mwire haiye mugeithie ringi mwire haiye hamaritwa njitagwo Augusto wa Karoki na Jesu ni mwathani no ndaki happenire ngikiamba gitiga mathako hanini riu thekagia ciana ciakwa gwakwa nyumba na makiria mothe ndungataga kanitha-ini wa Deliverance ndi mutungatiri munini na ni hunjagia na thengi muno kigongona ni tondu guturathima na kiugo mucirire ni murata wakwa muno turutanitie kuria Juja Gacororo he kanyumba ndaikaraga Singo kanyumba kau ndaikaraga ndagayanitie maita meri mucirire na hitukagira hau gwakwa na muno ni nduka muno ri ungi ni kugo tukumaga no Ngai agiturathima agituthamia na tunashukuru Mungu na mucirire ni atunyitirire muno na akanyitira na kunjitira mawira ma MC ria ndakiri mwena ucio wa MC na nginya na tha ici ndaigua he mwana ta mwathoma haha etagwo Sami arutagira gwa Kameme ndaigua kiuga kaundu kibesi kiu kinene ndurandirira giri kibesi kiu na ndanahe wira no ndikindiragikinya hau no hote kuga atiriri Kameme kayo kamwiki uyu ni muci wotui no tana. Thank you. Atukania Kameme na Inoro no sawa Wathani arogocwo my brother kwenda gukwira ati Ngai ni akwendete ni ndatigirwo ndina mieri 5 ni baba witu na ni hana ta mundu mutige kweri ona ciana ciaku ni iguthoma na ituike kiria Ngai endaga ituike thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ni ndiui ona nguragia gikarati ngurugama ha witu ni rigo ndi murathime muno ngoragwo na iheo ta 300 hatari kiorogi ndi muini ndi muthaki mithako ya ngerekano ndi muhunjia na ndi presenter ngoretwo TV ni cigana ona no muno ni nyendete guthaka ni thakaga mithako ya Central Cinemas no ni ndigathina muthako o wothe urathako heago o party ya gukatiira tuiritu na ndakatira ona kamwe gaka kuingira box rura ndo ingimanjora ka mutumia akwa neroragira ngamera ineroragira twakinya nyumba riu akirorera haria ngikatiira kau ngamukatiira ringi na akaingira box eti wega hore Jesu ruhi na ndakera muno muthuri uyu murona hawe na mbui twathomaga nake muhurira imakofi muthuri uyu twathomaga nake hindi imwe tucemanitie ngari-ini ngatheti ndagurite tondu ndari na mbia cia kugura yake riu muhurire imakofi na ngicoka ngimutigira tondu ucio wikorwo mwega njitagwo MC Mary Mark ni muhonoku Jesu ni mwathani gwitu ni matu-ini guku thi njukite icera na ndigaikara muno ndina miaka ingi 80 thie ngahuruke wapi makofi yake itanariganirwo mundu aganagwe muoyo itiguo gitumi giakwa gia guthaka mithako ya ngerekano ni muthuri uyu witagwo Gikarati muhurire makofi mega ngoro njega na tondu ehagire ti ndimugane handu ha gukarugama mathiko-ini make otho ndiwe ni nawe no gakua mbere turakera miaka 200 bas mwathani arogocwo hallelujah God is good all the time that is nature bana asifiwe ndi muthaki wa mithako hau kabere twathakaga na muthuri uyu ndi tata wao Zabio na ni thakite ithaga ni nie ndatengeretie Nyambura ni nie ndainagira getheca agethio thoni mwathani arogocwo ni tukenaga nyitetwo ni mwari wa ithe witu uyu uretwo agetheca tuturite nake tuthiaga nake nginya wini-ini niwo tumite nginya hau nginyite mwathani arogocwo Ngai akurathime Gikarati ona ni nguonago gitangatha migunda tugakira tukauga andu aitu no marambeka atia no marambatira mwathani arogocwo tutikenaga riria turona ciana citu no kuhinyiririka marahinyiririka ni mathina riria tuona umwe witu ni ambata tukera Ngai arogocwo Ngai amwe ni tu no tugucoka tuine haleluya Ngai amwike wega. Amen. Muriaga
agwo kwa kuna iguru uguo geithio cio ngio mwira ucio Sabio tiga mathara mwira ucio Sabio thengio muno nie ndina ngobia nyingi ndi muini wa nyimbo cia kigoco ndi mutungatiri na ndi MC na muthaki wa mathako ngwiciria agithecanirie twambirie guthaka nao twina kahigetagwo Michael konetio mathina maingi muno toguo inoro ni taithio twambitie riria yambirie guthaka thenema na tugikorwo turi athaki a thenema coka ngima hau rutite wira wa MC hinda inene muno ngwiciria ni ronete mutungatiri uraina muno ena kanju ya kanitha wa Idi na ndi muini muno nyinaga rwimbo rwitagwo mutire andu merire mutire andu merire niguo Ngai one hamwe ni uguo ranyona hamutumia ni umwe na twaire tutatu Ngai amurathime na mweke wega mucira tukoretwo tubitite nake mawira ma MC kuma 206 MC tukoretwo tubitite ma MC nake karata magagiuka tugathie uguo Ngai amurathime muno na mweke wega. Thengio Zabio ungihinga kuria na kunywa mundu hana ata Zabio mwathani agocwo nie ndi muthaki wa mathako no ndi ndagikinya TV-ini na ndetikia itanauma muhuro by 2100 iyo ni miaka igana andu aria mathiaga kirabu metagwo atia metagwo arevi andu aria mathiaga thukuru arutwo haya kende murie aria mokaga mathiko ta inyui metagwo atia atia thikani ni mwagwa metagwo akui thengio muno ni undu wa akui wenzangu aria tukire guku ni undu wa kuhurukia mware wa ithe witu ni ndiramenya hindi wengi ni tugathigwo ucio ungi tondu ithuothe niguo tuhana rathimoi. Thank you so much. Haya mundu wa mwisho uguturigira mundu witwa Kagesh Kamau murega inyuothe na ni njitagwo Kagesh Kamau na tuonage guthakira twi kuria mitambo tugagicemania nawe muno na muthenya wa muthito ntugukire gatundu ri ngiuka ni twambire twacemania na muthuri umwe njira hari uri na kuri uri hatiri nganja ati iriho na ire guthoitha thaa kenda timange ni mohoro mukoiko na guthomera tiuge ni Moses Kanyira itura-ini ria kia Mwangi amu hindi ria gugoka uhoro wa kubalance mareto ni gukagia kia gia cucu gitige gwitwo kia Mwangi kana kia baba nikuo tukite kuhurukia mutumia wa Oresomore na tukituma policy tu kwi family tunyitane na moivito ndeto kuma county-ini ya Kiambu kana Zakari kama wajugona ari no horo githoitho o niguo gukwana ga itura-ini ria Kiambu na thabari tutumia biria ke yutu kawega amu mwaria thutha wa mwaria ni araria na kagathiriria mitugo miega ya mutumia wa Oresomore na andu makerwo mahoere family no urotana hota gwikinya gikaro-ini giki ni waititu ria wari gavana wa guku na ni akorirwo agituma rambi ciake na ugato ye wabera ni turaiguithania Kiambu oye muri akuo ni turaiguithania riu nie njugi atiriri riu nie ni ndaingatirwo na niguo ndingatirwo na gacira kega ni tiguo tondu ndoragia atiriri ng'ombe ciarĩirwo Kiambu ikarerwo Kiambu beti nĩ yoka kumithondeka ri akauga atirwo rete Rift Valley Viva na ndiri yauma Kiambu ngori yauma ku niguo riu ndikio ndaugire atiriri riu nie maundu mau no nginya twike atia turore na riu mai ni marakua andu ndaugite tuthamie njũĩ icio ciothe na riu tungitwarite Dubai gutire mundu ngireka atia ungirakuo niki ni Kari Francis kiu ni githungu ndari kiu ni gikundaria muga ndiri muthomu na njoke njuge ndina ki ndina certificate niguo uma kaunti-ini ya Kiambu ritwa riakwa njitagwo Zakari Kamau wa Njuguna na tugitinganazie Zakari Kamau wa Njuguna tuthie mwe kwa mwe nginya kaunti-ini ya Murang'a amu moyo ngi witũ ndeto oikaine ta George Kimani onu ukuhana ito-ini ria Murang'a kwa kaunti-ini ya Murang'a turi andu aingi na ritwambirie thabari itu kuma kura kaunti-ini ya Murang'a tuoka guku nituhotire gucemania na gavana wa guku wa tene uria uranyititwo
na kuria aronekire agiteng'era na chopa nigetha athii igoti-inĩ. Wa mbere tũrauga no wĩra tu, na rĩu tũrauga no macira tu, na njoke njuge ndauge nĩ mũkanjĩtwo nĩ kĩrumi gĩa gĩkũyũ na mũmbi nĩ kũrega kũnjagũra nĩkĩonie ma MP makĩrũĩra njukua igũrũ, kĩu nĩ kĩrumi. Njoke njuge kĩrumi kĩu kĩngĩ gĩtianyitĩra tu andũ a Mũrang'a tondũ niĩ ũnabii wakwa atungatĩri wĩ igũrũ hanini, kĩanyitire nginya andũ a Juja tondũ rĩu nĩ marĩo ndĩ hiti. No mũthaithire amuonja ũcio na Royce, no mũthaithire tondũ andĩreciria kũhingũra therũ cia mbei mũrĩe, tondũ tũtingĩtuĩka atĩ bũrũri witũ atĩ tũrĩteng'eragio ta thia. Na nĩkĩo njugĩte nĩtwĩkĩte research tondũ niĩ tarĩ gũkũ nĩ maraheo ngũkũ nĩguo, na ũmenye ngũkũ ĩyo ndĩyo yakũgire Jesũ agĩkunjanĩrwo, no ngũkũ bado nĩ njega tondũ nĩkũgathaa kĩndũ ũgokĩra gũthiĩ kĩ ũgathiĩ wĩra. Niĩ ndaheyana ng'ombe, no niĩ ndekire research ĩmwe ngĩmenya ng'ombe cia West Pokot na Marsabit itikoragwo irĩ njũru, kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩũru nĩ mĩkamo, na koguo nĩndahotete gwĩtia mĩkamo Ithiraĩri yakinya Kenya tũkagathĩka nĩgetha tũkame. Akĩaria arĩ Mũrang'a County, rĩtwa rĩkotagwo George Kimani, na rĩu tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti-inĩ ya Nairobi, na gũkũ Mũyũngi witũ Ndeto oĩkaine ta mwaganu wa Gachara, akĩaria ombĩrĩirwo nĩ gĩkeno kĩingĩ na gũthũya ngoro-inĩ ciake. Gavana wa tene ũrĩa woĩkaine ta William Njogu na Gĩtaũ wa Kabogo nĩ atarĩirie, niĩ wa mbere njugo njĩtagwo Kabogo, kaigua cio ngũmĩra nĩ wagaitha nĩ Kabogo nĩguo. Kwĩna andũ maroria ndĩraga kwenjwo nĩkĩ tondũ kwĩragwo akiri nĩ nywele, no ngĩenjenje hakiri ciakwa cinyi, na nĩkĩo niĩ ndaugĩte ũũ hĩndĩ ĩrĩa ndathanaga nĩndaugaga akorwo ũguo mũrauga atĩ bara nĩ thũku, nĩndokire gũthondeka haha bara ngĩona andũ tondũ me bara matirenda bara ĩthondekwo, rĩu ngiuga arũme makanyitana 5 makagũra gatege. Oho ũrĩa ũngĩ ũtanahota gwĩkinyia-inĩ haha nĩ minister ũrĩa ũĩkaine ta minister, atuĩkĩte minister thĩinĩ wa mwaka ũmwe agatuĩka minister erĩ, na ũĩkaine ta Moses Kuria. Wambere njuge nĩ mwagĩire karĩ wa Gatũndũ, wambere njuge gũkũ nĩ mũciĩ, na njuge ona mũngĩrehe mbara niĩ ndiĩtigagĩra tondũ ndarĩ wa idi, tondũ ndũngĩtũgia twĩ thĩ na ũgatũgia twathiĩ igũrũ, tũkwamba kũmĩrumanĩria haha. Na njoke njuge ta rĩu nĩ mũronire niĩ kĩrĩa gĩtũmire ndutwo atĩrĩrĩ, na nĩ kuonerwo nĩ kuonerwo maya Ngai, na niĩ njĩraga andũ acio ũũ, ona mũngĩnyonera ona tũrũgame gĩthurano kĩngĩ mũgacinda nyũkwa. No nĩ ngũcoka ndarĩkia ũguo nyũmbwo moko nĩgetha ngĩhoerwo. Kaũndũ kau kangĩ nĩ ciũria iria mũndũ abatiĩ kwĩyũria. Ta rĩu we wĩyũria atĩrĩ ndarĩ mĩnĩsta wa tĩri nĩguo kuma haha rĩ gũthiĩ na gũkũ kũgĩragwo mbembe na gũkũ North Rift rĩ ngari ĩhũthagĩra mĩthenya 2 nĩguo, ndege kuma haha rĩ gũthiĩ Mexico kũgĩra mbembe rĩ nĩ mathaa 2, ũkĩagĩrire mbembe kũ? Rĩu kũrĩ kwĩgatĩ kwenjekia atĩa hutwo, no niĩ ngũmera ũũ tondũ wathiĩ ũrehagĩrwo thĩ, wathiĩ ũrĩkaga atĩa kwĩ mũndũ ĩribũra. Kuma gacagi ga Kĩandutu nginya rũgũ rwa Mĩago, no ndĩrariũnga werũ, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo DM mwaganu wa Gachara, na rĩu tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na gũkũ Mũyũngi witũ Ndeto oĩkaine ta mwaganu. Nĩ mwaganu ũcio nĩagerie, etagwo Mũriũki Mũgo kuma na Gĩcanjama, nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũmwe akũgĩrĩte bataraica, hĩndĩ ĩrĩa akorirwo ekĩrĩirwo mahiga ma ndarugu, o ũndũ ũmwe agaikĩrio mai ma njege, na hĩndĩ ĩrĩa oririe kĩũria kĩwerwo atĩ mai mau ma njege atĩ nĩ mekũmera mĩigua nĩgetha magitagĩre mĩkora, nĩ
ni nani ngiuga ni batarica nani ndikumienda ni romia ngiri batara kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Mũriũki njĩtagwo Kagesh Kamau na njuge mũcirĩra na bamĩrĩ yaku mwĩyũmĩrĩrie na Ngai makĩria matukũ maya okage gũkũrora na andũ aya angĩ kĩndũ kĩrĩa mũngĩka ti kwaria ndeto nyingĩ mũno nĩ kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno. Thengiũ. Wami makofi.